Ica ikuhi riera ria wonjoria rihanite tariragagaya onjoria magikayane wira guthii thi guku magana ma kambuni iria guku bururi-ini igibanga kuhinga na ingi ikaheana notithi ya kunyihia namba ya aruti ao a wira. Tukiaraniria na murugamiriri munene wa kambuni ya G4S niwe Lawrence Okello kuhitukira rurenda rwa kiriu rwa ukinyaniria aratutariria ati kambuni ya G4S ifangite gufuta wira andu 400 guku nayo kambuni ya Tiles and Carpet Center ifangite kuinukia muciki heri kia aruti a wira magitariria ndumiriri-ini yao ati namba ya aguri ni thiete thi undu uria matigite matari na wiki ungi tiga kunyihia mihango ya uthondeki wa indo itiganite kiganda-ini kiao o makigeria kunyitirira rucio rwa kambuni ino. Ni turona kambuni itiganite ikihinga tukona ingi igifuta andu wira ingi ni guthamira thama kuri mabururi mangi niki kiraria kingi guku bururi-ini. Thogora wa kuhura biashara ni uthiete iguru. One, igoti ni kindu kimwe gitumaga cost of doing business ithi iguru. Number two, cost of production. Kana nigetha o produce goods kana services igakorwo iri iguru to ni urahuthira thitima ni ukui na ukinyanderia iye thogora wa maguta gakorwo iguru. Number three, kaingi tukoraga operation cost igakorwo iri iguru. Yakorwo iri iguru then igakiria into profitability ya company. Then cost of money igakorwo iri iguru uka-produce na andu matiri na purchasing power. Agikorwo andu matiri na purchasing power ni kuga ona more produce then sales cia thi na sales cia thi aruti a wira cost iria muthia nacio ni constant. Koguo nikirona kambuni nyingi ikigeria ku downsize tondu mathogora kana cost ya kugura biashara ni thire iguru gukira kiria marona na undu uria ungi tukiugaga the political environment. Taru kwina gacagaca nyingi ya siasa kuri na impeachment na maundu maingi muno. Muhuri wa biashara ni agia na kitu itaga wait and see attitude kana agathama na political environment ni kona impact muno hari the economic environment. Koguo once the political environment is stable andu aingi ni makuigithia. Kambuni ingi iriheanite notithi ya gufuta andu wira ni hamwe na kambuni ya Australian Minor Base Titanium iria ibangite kwinukia mucii andu 1,200 nayo kambuni ya Procter and Gamble iria ithondekaga tauro cia utheru na Pampers ibangite gufuta wira andu 850. Kambuni ya Copia ifangite gufuta wira andu 1,600. Bengi ya National Bank nayo ifangite gufuta wira andu 270. Guku kambuni ya Kenya Posta igibanga gufuta andu 504. Ituria wagagu rihanite tarishuhite kuri makiri ma aruti a wira aingi ao makiriguo makurora nako makurutia na marekerie ha thutha wa gufutwo wira na mwihoko wao ni ati korwo kwagira na bururi uhote kwihanda kiwonjoria. Wadrometa wa Al Hakim, Inooro TV.